Mũingĩ wa Kikuyu nĩ ũnyitanĩire na obithaa a ũgitĩri kuma ceceni ciothe cia borithi sub-county-inĩ ya Kikuyu gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka gũkũ makĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithio. Nĩ tũronete technology facilitated gender based violence na ũrĩa twerwo mũthĩ nĩ atĩ no tũhote nginya gũtũmĩra social media gũteithĩrĩria nginya kwetha kĩhonia kĩa maũndũ maingĩ. Koguo community social media cia kĩndũ gĩothe nĩ kĩũru nĩ ũrĩa ũramĩtũmĩra. Mĩbango ya gũkuruhania obithaa harĩ ikundi cia ũhũthĩri wa nenda matũũra-inĩ ũkĩgathĩrĩrio kuona nĩ ũhotithĩtie hanene kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ na gũtũma mũingĩ kũgĩa na mwĩhoko na obithaa arĩa maramarutĩra wĩra. And in all those WhatsApp group, they have invited us, the police officers, and we are interacting with them very, very freely, any time of the day and any time of the night. And through that interaction through WhatsApp group, we're in a position to exchange information and even preempt the crime that were going to occur in their places. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa obithaa gũthomithio kothi makĩria cia kũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ makĩria rĩrĩa marathikĩrĩria macira megemaine na mbara cia kĩmũciĩ na macira marakuruhana na ciana na andũ anini. Na stigmatization, so nĩ kũrenda andũ othe makorwo marĩ well trained nĩgetha mũndũ wothe aripoterwo akamenya what next, bataire njũrie ciũria irĩkũ. No arĩa me desk-inĩ nao nĩ mabataire moe ũigĩrĩrĩki ũcio, information ĩrĩa menayo macambacĩre andũ arĩa angĩ. Mũingĩ kũgerera kũrĩ atongoria a nyumba kumi na ikundi cia ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge cia ũgitĩri makĩendekithia ceceni nene ya borithi kũheo ũthiũ mwerũ kuona ĩtũire na mĩako na mawabici o iria cia tene makĩringithania ceceni yao na cia icigo ingĩ iria mariganĩtie ta ũrĩa Kĩnothia Njoroge ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge cia ũgitĩri mwena wa Kikuyu aratarĩria. Kĩrĩu iria ciagĩrĩire ta ũrĩa tũpromithĩte na magoka gũkũ makaria na bwana OCPD na agathirũkio gũkũ agatwarwo nginya hara wabici ya Kerarĩ na gũkũ thĩinĩ makaingĩra na gwatuĩka nĩguo gwakwo wabici cia kĩrĩu cia police station. Mangĩthondekerwo wabici ciao mararamĩrio nginya iria menacio na kũrĩa marabatarania equipment maheo na nginya o ene kũrĩa maraikara gũkorwo kwĩna housing njega rĩ ndĩretĩkia nĩ megũkorwo mena morale ya kũruta wĩra. Komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui akiuga ũnyitanĩri na mũingĩ nĩ ũhotithĩtie kũhingũra wabici itiganĩte cia gũtungatĩra mũingĩ mabataro-inĩ ngũrani. The community policing spirit up. We are going to engage more with the community. We are going to listen more with the security needs of our community, and we are going to respond to each and every security needs that our community is going to look forward to. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.